Ayo, it's a boy. Samidoh nĩaroneka nĩatuĩte itua na agakĩrũgama na msimamo wake wa one term na agagĩkiuga kama mbaya mbaya. Ũũ nĩ thutha wake kuonekana kũrĩa UK akĩina rwĩmbo rwa Kasongo na akĩoneka ona gũtirĩ ũndũ ũrakĩmũmakia. No mafans ake nĩmokĩte comment section ta Nash augĩte, "Tuma uniform kama parcel, the most stubborn kid in the family." Nake Jane Njara augĩte, "We enjoy tu lakini usitamani kuja huku, ile kugongeshwa utagongeshwa kwa ukuta." Naye nake Fei augĩte, "Si hii ni kufanyia serikali thero thero mtadu." Nake Douglas the wildlife advocate augĩte, "So ukifutwa job pesa ya retire hatapata. Huyu ajui anatafutwa." Andũ amwe nĩ marakĩoneka nĩ ta maramũticĩra na angĩ nĩ kuoneka nĩ kũmũ advice maramũ advice.